Gũkũ nĩ gĩcagi kĩa Mtakuja ng'ombe-inĩ kaunti-ini ya Kwale kuria Minista wa githomo Prof George Magoha egũtabanagia birigiceni ya nyũmba kwa nyũmba harĩ gũtigirira mũbango wa thirikari wa arutwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 igana kwa igana nĩ wakinyanĩra na gũtirĩ mũrutwo waga kanya ga gũthoma. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno, mĩciĩ ĩrĩa Magoha acerire nĩ aheire arutwo erĩ sponsorship cia thirikari kuona maumĩte mĩciĩ ĩrabatara ũteithio. Gũkũ akiuga kaunti ya Kwale nĩ ĩmwe ya iria itigĩtwo na thutha kuona namba nene ya arutwo matirĩ maraingĩra form 1. So these two have just made it to a tight scholarship that I have for the very needy children. That's why I'm selecting myself by seeing with my own eyes which God gave me to decide that the child is needy. And for some schools, even in Kwale here, government also provides money for lunch. So can we work together and ensure that the children are at school? Na kuona muoroto wa thirikari nĩ gũtigirira arutwo othe nĩ mathoma, Magoha ahinyĩrĩirie kuga amwe a aciari nĩo makoretwo magĩkĩra kĩremithia gĩa kwaga gũtwara ciana thukuru, akiuga gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na ũkĩa bũrũri-inĩ ũrĩ wothe. Poverty is everywhere. If it is slums, I think it is a mindset. Do you get the point? Yes. And I think the place for children is in the school, and the government has said so. So we shall take them to school. Yes. Unaelewa? Hiyo kukaa nyumbani hatutaki. So no teacher is allowed to turn a child away, especially the sub-county schools, which are day schools. May I ask the other Kenyans who are able to work together with those who are not able? Aciari arĩa magunĩkire na ũteithio ũyũ nĩ makenete na arutwo makiuga nĩ mekwĩrutanĩria gũthoma kuona nĩ maheo kanya kau. Watoto watatu walikwenda niwasomesha akamaliza, sasa mimi nikashindwa na fees. Vile ninapata msaada wa serikali, nashukuru. Kũringana na Nzuga, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Zibani, augĩte makĩria ma ciana 30 iria ciekire kigeranio gĩa KCPE kuma thukuru-inĩ ũcio matirĩ maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Jana sisi tulikuwa na wanafunzi 86 waliofanya mtihani wa kidato cha 8. Kati ya wanafunzi hao 86, wanafunzi takriban 56 wameshajiunga na kidato cha kwanza katika shule za upili, na wale waliobaki ambao hawajaenda katika shule hizo, hawajajiunga na shule za upili ni takriban watoto 31 hivi. Magoha augĩte harĩ kaunti ciothe 6 cia Mombatha nĩ ndige na thutha harĩ arutwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1, gũkũ akĩongerera kuga atĩ gũgĩkinyĩria mũico wa mweri ũyũ nĩguo gũkamenyekana nĩ arutwo igana maingĩrĩte thukuru cia secondary. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.